agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Nitawaomba mnipardon. Mimi naitwa Sharon. Ndio nitakuwa nikiongoza KANU. Mwathani aroikara na inyuĩ kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ wa Ngai auga wa Ithe witũ. Tũrĩ Ngai hamwe na Mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwĩrũhio thĩinĩ wa roho. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngĩũmbũra mehia maitũ tũherete na ma na twĩmũhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ agũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũmbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene. Ngai ũrĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩhithĩte na akamũrekera na ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire arĩa makuĩte nĩ marirũkĩte, arĩa monete nĩ monekete naguo wega na ũtugi wake. Igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Kũgocwo kũrũgĩ kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa weraheragia Mwathani Ngai witũ tene na tene. Ciake na ngatho igĩre ndĩna ũgaci. Kiugaga mũthenya ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩanjenetie. Ciake na ngatho igĩre ndĩna ũgaci. Kiugaga mũthenya ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa mbere tũrariona kuma ibuku-inĩ rĩa Amosi mũrango wa 5 kamũhari ga 4 nginya 8. Tondũ-rĩ, Jehova akwĩra mbara ya Isiraeli ũũ: nongoriai arĩniĩ na nĩ mũgũtũũra muoyo. No rĩrĩ, tigai kũrongoria Betheli kana mũtonye Giligali, ona kana mũkĩre na Birishiba, amu a Giligali matirĩ hingo matagatahwo mathamio, nakuo Betheli gũtuĩke gwa tũhũ. Kĩrongoreriai Jehova na nĩ mũgũtũũra muoyo. Ndakae gũtũrika mbere ya Jusufu ta mwaki ũmarambie, no kũu Betheli kwage ũngĩhota kũũhoria.
inyuĩ mũgarũranagia mũcirĩre wa kĩhoto ũkarura ta maguta, ũthingu mũgakĩũragĩrĩria na thiri, kĩrongoreria ũcio mũmbi wa njata iria ciĩtagwo kĩrĩmĩra na karaũ, ũrĩa ũgarũranagia nduma ĩrĩa ndumanu ĩgatuĩka rũcinĩ, ningĩ agatũma mũthenya ũtuĩke ũtukũ, o ũrĩa wĩtaga maĩ ma iria rĩrĩa inene akamaitũrũra thĩ. Jehova nĩrĩo rĩtwa.
Mwathani agocwo. Isomo ritũ rĩa kerĩ tũrarĩona ibuku-inĩ rĩa Atũmwo kamũrango ga 5, 34 nginya 42. Ĩrauga ũũ: no rĩ, hau Mũrutani wa watho ekĩrĩirwo mũno nĩ andũ othe, agĩathana atĩ andũ acio mambe maumio nja hanini. Agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, inyuĩ andũ a Isiraeli, ha ũhoro wa andũ aya-rĩ, mwĩmenyerei ũrĩa mũkiriĩ gwĩka. Amu ihinda rĩngĩ nĩ herĩga gũkĩra mũndũ wetagwo Theuda, ũrĩa wetũragwo, na acio othe maathikaga nĩwe makĩhurunjũka ũhoro wa ũkĩene. Na thutha wake-rĩ, hagĩũkĩra ũngĩ wetagwo Jusufu kũrĩa Galili, matukũ marĩa kwendekithagio, na akĩgucĩrĩria andũ amwe mamũrũmĩrĩre. Ũcio nake agĩtoma, na ũrĩa othe maathikaga nĩwe makĩharaganio. Naguo rĩu ngũmwĩra atĩrĩ, ehererai andũ aya matigane nao, tondũ-rĩ, ũhoro ũyũ ona kana wĩra ũyũ ũngĩkorwo umĩte kũrĩ andũ nĩ ũra biũ, no ũngĩkorwo umĩte kũrĩ Ngai nĩ mũrĩremwo nĩ gũtũma andũ acio more. Tigai hihi mũkorirwo o mũkĩhũrana na Ngai, no magĩtikania nake, na marĩkia gwĩta atũmwo macoke harĩ o makĩmahũrithia makĩmakania matikae gũcoka kwaria ũhoro ona ũrĩkũ na rĩtwa. Makĩmerĩkia mathiĩ, magĩkiuma kĩama makenete nĩ ũndũ wa ũrĩa matuĩtwo agĩrĩru a kũmenererio nĩ andũ wa rĩtwa rĩu. Na matigaga gũtiga marĩ hekarũ-inĩ o na marĩ kwao mũciĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tũmbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, naguo aikarĩire mwene hinya wothe. Nĩakoima. Ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa naguo muoyo ũtagathira. Amen. rekei tũhoe. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president agatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũgĩkorwo tũrĩ mũkũrũ-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ. Ũtongorie na thiarĩ na mũthĩgi waku. Ota mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroyũrwo nĩ riri waku. Ota ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya wa kiumia wa 10 hĩndĩ ya gũũka kwa Roho Mũtheru. Ithe witũ wa tene na tene. Twahoya. Amen. Ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru, Ngai mwene hinya wothe. Manĩke hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Ũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkũhoya na marĩa o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra. Na ũtũme tũmenye waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mwathani agocwo.
Njĩtagwo Sharon Wangeci. Mũhunjia witũ ũmũthĩ nĩ Lucy Wangeci. Andũ a gũthathaiya Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tũrũgame tũinĩre Mwathani. Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Gai
Yeah.
Rekei tũhoye. Ngai Baba, nĩtwoka mbere yaku ta kanitha wa ACK St Monica, nĩtwoka mbere yaku tũkiuga nĩ thengiũ Ngai, tũhe hinya na ũtũhotithie na ũteithie andũ othe me kanitha ĩno Ngai, nĩ ũndũ Ngai na wĩ mwĩhokeku Ngai. Amen. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo rĩngĩ, ndiramũigua. Koma rĩtwa ngetwo Lucy Wangeci. Nguoya ihinda rĩrĩ rĩa gũcokeria Canon ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka, na ona inyuĩ kanitha nĩndamũcokeria ngatho. Tũrathoma ithomo ritũ rĩroka ibuku-inĩ rĩa Atũmwo mũrango wa 5 kamũhari 34 nginya 42. Ĩkuga ĩrauga ũhoro wa Sarafina na ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ tũkorwo na makinya mega ma gũtũhotithia gũkinyĩra Ngai na gũtwengera kiugo kĩega kĩa Ngai. Na ibuku rĩrĩ rĩrarĩrĩria ũhoro wa Sarafina na ĩkuga atĩrĩrĩ, tũbataire gũkorwo honest na mbeca no citũme andũ matigoke kanitha, na tũbataire gũkorwo na ũhoro mwega wa gũtũhotithia tũgeka maũndũ mega, na tũbataire gũkorwo tũrĩ andũ ega na gũtũhotithia gwĩka maũndũ mega. Na nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ mũndũ wothe ananina mena mũtumia wake Sarafina na nĩ ũndũ gĩthako kĩrĩa arĩa nao agĩtĩkia mbia nao cia arĩa kĩhometia agĩtwa. Ĩrauga ũhoro wa ũrĩa Anania na Safira marĩ nĩmahenanirie kwĩ Ngai, na Ngai nĩamahũrire gĩboko, na ithuĩ tũtibataire gũkorwo ta Anania na Safira, tondũ ithuĩ nĩtũmenyete Ngai na tũgakorwo twĩna kĩoneki kĩa Ngai. Nĩ ũndũ nginya mentors aitũ nĩmatũhotithĩtie gũtũhotithia tũmenye ũhoro wa Ngai na kũmũtĩĩa Ngai, atĩ ona mũciari witũ angĩtiga mbia hau tũtingĩhutia, tondũ nĩtũĩ Ngai na nĩtũĩ kĩũndũ kĩrĩa ũngĩoya mbia icio wĩke, kana ona ũngĩhutia mbia icio Ngai no akũhũre gĩboko, tondũ ũcio ti ũndũ mwega. Tũbataire gũkorwo andũ ega nĩ ũndũ tũgakorwo na matunda mega hau gabere. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Ngai ena mũbango mwega kũrĩ ithuothe, kũrĩ ciana, atumia na airĩtu. Tũbataire gũkorwo role model, tondũ inyuĩ aciari tũrabuata makinya manyu, nĩ ũndũ ithuĩ nĩithuĩ tũmũgũtũtigĩra kanitha, tũgũkorwo ta Canon kana Rĩrinda, nĩ ũndũ tũrabuata makinya manyu. Inyuĩ nĩ inyuĩ tũrarora, na nĩ inyuĩ tũrarora ona ũrĩa mũratũbundithia, ũrĩa mũratũtereba mathukuru-inĩ, na ũrĩa ona mũciĩ ũrĩa mũraikara mwĩta mũthuri na mũtumia, ona hau no tũrarora mũno.
na ũndũ ũngĩ ingĩra teens tondũ haha twĩna teens nĩ atĩ rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa gũkorwo andũ wega. Nĩ tũĩ kũu nja kwĩna andũ aingĩ mareka maũndũ moru mũno, tũtikakorwo ta andũ acio, tũkorwo andũ wega na tũikare nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ ũndũ kanitha ũyũ aciari itũ mehera nĩ ithuĩ tũkuoya kanitha ũyũ tũtuĩke ta canon kana leader, nĩ ũndũ Ngai ena kĩoneki gitũ, na ona thukuru-inĩ twĩke wega ta ithuĩ rĩu andũ me grade 9 na form 4 twĩke wega mathukuru-inĩ, nĩ ũndũ tukue watu wazuri hadi shule, cause twende the best schools national, tuthie mathukuru mega, nĩ ũndũ Ngai nĩ agũtũhotithie na tũnengere courage na ũhoti wa gwĩka exam, nĩ ũndũ toka nĩ exam nĩ twĩtigagĩra mũno tusiangushe wazazi. Ĩyo nĩguo gĩthomo gitũ. Nĩ tũhoye. Ngai Mwathani nĩ tuoka mbere yaku tukiuga nĩ thengio nĩ ũndũ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Ngai Mwathani, Ngai aciari itũ makiuma haha maume na kĩrathimo gĩaku Ngai, nĩ ũndũ we wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku Ngai, ona acio me thibitarĩ Ngai mahotithie, nĩ ũndũ we wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku Ngai, ona acio me njĩra Ngai mateithie, nĩ ũndũ we wĩ Ngai na mwĩhokeku Jehova. Reke aciari itũ makiuma hau nja magĩgũtwendera kĩrĩa gĩothe makũhutia na moko makagacĩra Jehova, nĩ ũndũ we wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku Jehova. Ona hau nyũmba-inĩ Jehova tuikare twĩna thayũ na aciari itũ magĩruta wĩra magĩe na mbia, nĩ ũndũ we wĩ Ngai na mwĩhokeku. Amen. Thank you so much, teens, and for watching. Not getting a man but the message has been. You do what you do. What I want to do, whether you do. And you love to do the time when you mention the way to do. And I have to finish God for crying.
Andire mogathaithi utuko na muthenya twaiga baba nĩ wega twaiga baba nĩ wega andire mogathaithi utuko na muthenya. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũkwenda kũnyitanĩra hamwe na ndungata ici ciũkĩte gũturia maru haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngoro ciao ciyũrĩtwo nĩ gĩkeno nĩ tondũ wa maũndũ manene na mega marĩa ũmekĩire, nĩ ũndũ wa mahoya ũcoketie thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, ona nĩ ũndũ wa kũhingia ciĩranĩro ciao ciaku igũrũ rĩao. Ũkamarathima rĩrĩa makoretwo marĩ kwao mĩciĩ na rĩrĩa me mawĩra-inĩ. Nĩ kũrĩ rũgendo Mwathani ũtwaranĩte hamwe nao, na ndungata ici ithe witũ wa igũrũ makaigua matikwenda gũkira tondũ nĩ mamenyete nginya hau makinyĩte thĩinĩ wa rũgendo nĩ makuonete. Na ithe witũ wa igũrũ ta mwarĩ wa ithe witũ Rebeka no agwetereire ithe witũ wa igũrũ nĩgetha ũrathime na ũhingie merirĩria ma ngoro yake. Thengio nĩ tondũ wa ndungata ici ciũkĩte gũkwĩra nĩ wega. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno ya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Njonge. Aya ithe witũ wa igũrũ mokĩte na magoka na kĩheo kĩrĩa mekwenda kũheana thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha kĩhũthĩkage nĩ tondũ wa andũ arĩa mangĩkinyĩrwo nĩ service rĩrĩa marĩ mĩciĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani kuoya kĩheo gĩkĩ kĩa ndungata ici na wĩtĩkĩre ta ũrĩa ithe witũ wa igũrũ ũrathimaga andũ arĩa makwendete. Bamĩrĩ ĩno Mwathani wĩtĩkĩre kũmakinyĩria wega waku na kĩrathimo gĩaku. Na kũngĩkorwo kĩheo gĩkĩ Mwathani kĩhana mbegũ ĩrĩa mekwenda kũhanda, nĩ tũgũkũhoya nĩgetha mbegũ ĩno Mwathani ũmĩitĩrĩrie maĩ ĩciare maita igana kwa igana, na andũ aya Mwathani meyonagĩre kĩrathimo na wega waku. Rathima biacara yao, rathima wĩra wa moko mao, rathima mũciĩ wao na ũmatungatĩre na ũmeke wega. Kũrĩ arĩa ithe witũ wa igũrũ mokĩte kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, andũ aya Mwathani nĩ twahoya wĩtĩkĩre kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, na ta ũrĩa watwĩrĩire nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Andũ aya Mwathani ũmarathime, na ta ũrĩa ndungata yaku Jabethu akũhoire, na arĩkorwo andũ aya Mwathani wa marathima o kũmarathima, na arĩkorwo Mwathani andũ aya wa mararamĩria mĩhaka ya biacara, mĩhaka ya kũrĩa mandĩkĩtwo na kũrĩa marutaga wĩra, na arĩkorwo Mwathani guoko gwaku gwaikara igũrũ rĩa andũ aya gũtwaranage kũrĩ igũrũ rĩao nĩgetha kũmagitagĩra na kũmamenyagĩrĩre. Andũ aya Mwathani metagwo arathime nĩ tondũ wa gũkwenda na gũkwĩhoka. Amũkĩra gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, amũkĩra mĩhothi yao ya ngatho, na wamũkĩre kĩheo gĩkĩ kĩaheanwo nĩ ndungata ciaku kĩrĩ igongona rĩao rĩa gũkwĩra nĩ wega. No tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ Beki, ũthiĩ na mbere kũmũrathima na ũthiĩ na mbere gũtwarana nake. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa ũtwaranĩte hamwe nake, ũkĩrĩrĩrie kũmũrathima na kũmwĩka wega ona matukũ marĩa matigarĩte nĩgetha akinye ihinda rĩa kwĩyonera kĩrathimo kĩrĩa ũkũmũrathima nakĩo. Mwathani ũmũrathime, ũmũgitĩre na ũmũmenyerere. Andũ aya Mwathani marorathimwo nĩwe, andũ aya Mwathani marokĩrĩrĩrio wega waku nĩwe. Marathime na ũmatuge na ũtugi waku wa magegania, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Harĩ Jesũ kwĩheana nĩruo rwĩmbo rwitũ rwa mũhothi. Harĩ Jesũ kwĩheana. Yeah.
Kembwe Wycliffe kĩondo kĩu ndũkĩmenye ũrĩa ũgwĩka nakĩo. Thank you Canon. Kĩondo gĩkĩ ndaneo nĩ gũtũmwo ndatũmwo kũrĩ patron wa teens na arenda aheo mbeca cia ministry yake, na ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ, nĩ mũndũ wothe oke haha anyitĩrĩre ministry ya teens tũkĩanjia na patron. Athani agocwo toguo Wycliffe auga mũthĩ nĩ mũthenya wa teens, cio ndika no andũ ethĩ rĩu kũrĩ andũ arĩa ethĩ tũmoe ta yuthi, acio me gatagatĩ ga ciana na yuthi, na mũthenya ũyũ nĩguo tũhetwo nĩguo tũnganie mbeca na tũtongorie services ciothe, nĩguo tũkoretwo tũgĩtongoria kuma kĩroko na nginya thaa ici, na no ũramona gũkũ nĩ njũĩ nĩ tũrutĩte indo citũ, na nĩngwenda kuga ithuĩ arĩa mũrona twĩna nguo ici nĩguo tũkoragwo tũrũgamĩrĩire ciana ici, twĩtaga mentors tafadhali marũgame. Bwana asifiwe. Tumahũrĩre rũhĩ, rekei tumahũrĩre rũhĩ. Thank you so much mentors, nĩ wĩra ũrĩa mwega mũrutaga, na kũrĩ angĩ matarĩ haha nĩ mambĩte kuma kana megũkũ nja. Ithuĩ ta mentors nĩ tũhotete gũkorwo tũrogotete mbeca na nĩ tũgũtangathĩte thĩinĩ wa service ĩyo ĩngĩ nĩ tũrutĩte 185,000 mũtigĩtũhũrĩre rũhĩ, na ciana citũ onacio nĩ ikũrutĩte iria ciuma kuo, arĩa mangĩkorwo hihi matirutĩte no marute. Rĩu tũkũria arĩa othe me kanitha mũthenya wa ũmũthĩ mũke mũtũimbaimbĩrĩrie kĩondo gitũ. Bwana abariki. Sawa sawa, tutikũrũmĩrĩra mũbango wothe tondũ tũtirĩ aingĩ, kĩrĩa Ngai agũgũteithia nakĩo ũke tũnyitĩrĩre teens department. Amen. Thank you. Bariki. Barikiwe. Mũrathime mũno na thiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra. Department itũ nĩ hĩndĩ ĩna mĩaka 3 kuma rĩrĩa twerũgamirie tukiuma Sunday school, ũguo no tũrathiĩ tũkũrĩte, na kiumia kĩu tũkoretwo na maũndũ matiganĩte, maybe kũmũmenyithia kuma mũthenya wa Tuesday ciana citũ ikoretwo igĩũka kanitha, nĩ twĩkĩte maũndũ ma gũtheria nginya gũkũ section 9, tũgathiĩ children's home ĩtagwo Moyo, na tũgakorwo tũkĩrutwo maũndũ maingĩ no na mĩthako tũrarĩ nayo mũthenya wa Friday. Ũguo nĩ department ĩkwĩrũgamia na ĩgocithie Ngai, tũkĩmenyerera iheo cia ciana citũ na kũmanyitĩrĩra, na inyuĩ tũramũhoya mũthiĩ na mbere gũtũhoera na gũtũnyitĩrĩra. Mwathani amũrathime. Thank you so much our canon, nĩ kũrũgamaga na ithuĩ. Amen. Thank you Wycliffe. Yeah, most welcome. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa iheo ici ciaheanwo nĩ andũ aku na ngoro theru ona kwĩyendera, na nĩ tondũ we Mwathani nĩ wĩranĩire atĩ nĩ ũrathimaga kana nĩ ũrĩrathimaga arĩa Mwathani marĩheanaga na ngoro cia kwĩyendera. Twakũnengera ngoro cia andũ aya Mwathani maruta indo ici, na nĩgetha harĩa ciauma Mwathani ũmongerere ingĩ nyingĩ nĩgetha makonaga cia kũruta mawĩra mao ona cia gũka gũtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa department ya teens ndo ici igĩthiĩ gũcihũthĩra Mwathani thĩinĩ wa wĩra wao. Reke ikorwo irathimĩtwo nĩwe ona igatherio nĩwe,
na nigetha ituike kiguni thiini wa wira waku. Ririkana ngoro citu Mwathani, na tondu ndwacineana na kuri we, na nigetha ituike igongona ritikiriku hari we. Tuteithie kuruta mĩĩrĩ itũ ta igongona nigetha Mwathani utuhuthire uria ukuona kwagiriire ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku. Ni undu wa Jesu Kristo twahana twacokia ngatho. All the teenagers and all the mentors ukai. All the teenagers and mentors ukai. Yes, mugwiciragia ni mwahonoka. All the teenagers and the mentors. Michelle ndĩreciria nĩwe mũtongoria wa group ĩno. Wewe ndiye kiongozi wa hii group Haya. So wewe ndiye utajua ile wimbo mtaiba. Ati Ngai. Yes. How can you be singing in other services and the Kikuyu you don't sing? Yes. Si mlikuwa mmeiba Bwana ni mchungaji wangu. Yes, ndio mtaiba. Yes. Hiyo ni sawa. Praise God. Praise God once more. Us as the teen department have a song. Bwana ni mchungaji wangu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Unlaza kwenye majani mabichi, uniongoza kwa maji matulivu. Tulia maru. Mnajua kutulia maru ni kufanya nini? Ni kufanya nini?
kupiga magoti. Kumbe mnaelewa hiyo. Itikirai aciari kuga o ihoya tu iguru ria ciana ici. Kirikaniro kiugaga menyeria mwana njira iria agiriirwo ni kugera na ndari hingo akamiuma ori. Amwe aitu aya ni tucucu na tuguka twitu, wona ciana ici igakuririkania ciana cia ciana ciaku, kuririkana kuria mari bururi uyu na aria mangikorwo mari nja ya bururi, kuririkana ciana cia muthirimo waku, na nigetha ta uria ciana ici ciaina ati no ciende gutura nyumba-ini ya Jehova, ona ciaku na iria cietanitio nawe kuria iri, Ngai aigue ihoya riu. Kuria amwe twi haha aya ni ciana citu, tuhoe nigetha Ngai ature agitirite na amenyereire ciana ici gatagati-ini ka ihinda iritu muno riria marakura, gatagati-ini ka ihinda rina maundu matiganite, na nigetha wega na kirathimo kia Ngai ituranie hamwe na ciana ici. Tumahoere ni undu wa githomo kiria marathoma, amwe mari grade 9 na matire maramenya thutha wa kurikia grade 9 mekurora nako, amwe mari form 3 amwe mari form 4. Tuhoe nigetha wega wa Ngai na kirathimo giake ikorwo ire hamwe nao. Tuhoe ni tondu wa aciari a ciana ici nigetha Ngai athie na mbere kumarathima. Tuhoe ni tondu wa mentors aya merutĩire gutwarana hamwe na ciana ici, kuri kumonia njira na kuri kumarera nigetha na undu wa miaririe na miikarire yao ciana ici ikanatura muturire wina kirathimo na muturire wina gikeno. Rimwe riria mekumariria, rimwe riria mekumatara maundu megie muturire, kirathimo kia Ngai gikoragwo kiri hamwe nao. Tuhoe nigetha mawira maria marutagwo ni mentors aya, kuria mandikitwo, kuria marutaga biashara na uria mekaga na moko mao, wega wa Ngai na kirathimo giake ikoragwo ire hamwe nao. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu tunataka kukushukuru kwa ajili ya idara ya teenagers katika kanisa hili. Tunakushukuru kwa hawa ndugu zetu na dada zetu, wale ambao wamewakilisha wengi ambao walikuwa kwa ibada hizo zingine ambao wameenda. Hawa Bwana tunawakabidhi mikononi mwako. Tunakushukuru kwa kile kipawa ambacho tunaona ndani yao, vipawa za kuongoza, vipawa za kuongoza ibada na kuhubiri, vipawa za kufanya mambo mengi kama vile ambavyo tumeshuhudia. Hawa Bwana tuwakabidhi mikononi mwako, tukiomba ya kwamba hakuna mmoja wao atakayepotea. Hawa tuwazingira na damu ya mwanao Yesu Kristo, na tuwaomba ya kwamba hawa wataitwa wabarikiwa wakati ambapo wanaendelea kukua katika maisha yao, kama vile ambavyo wamekiri na vinywa vyao ya kwamba wataishi nyumbani mwako Bwana. Hawa wataishi katika nyumba yako siku zote za maisha yao. Tuwaomba kwa ajili ya masomo yale ambayo wanasoma, tunaomba ya kwamba wataendelea kuhitimu kutoka kiwango kimoja au kingine, ili Bwana ijulikane ya kwamba wale ambao wanakupenda wewe Bwana nawe unawajali. Tuwakumbuka familia zao, tuwakumbuka wazazi wao, tuwakumbuka wale ambao wamezaliwa pamoja na wao. Tunaomba ya kwamba wema na baraka zako zitawaandama kupitia huduma ile ambayo hawa watoto wameifanya siku ya leo. Bwana, tunaomba ya kwamba utawabariki, utakutana na maombi na mahitaji ya familia zao, hasa wakati huu wanapojiandaa kurudi shuleni. Bwana, tunaomba ya kwamba utakuwa pamoja nao wanaporejea katika muhula wa 3. Tuwaombea baraka zako Bwana. Tuomba ya kwamba mitihani ambayo watafanya muhula huu watahitimu Bwana kadri na mapenzi yako. Tuwaombea afya njema, tuwaombea kuyashika yale ambayo watakayofundishwa, na tunaomba ya kwamba Bwana wanaposafiri kwenda na kurudi nyumbani, wema wako na baraka zako zitakuwa pamoja nao. Hawa Bwana tuwazingira na damu ya mwanao Yesu Kristo. Zile vipawa ambazo tumezishuhudia kutoka kwao, tunaomba ya kwamba zitaendelea kukua. Nasi kama kanisa na mentors Baba, utatuwezesha kuwaonyesha njia na kuwashikilia ili waweze kukua kama vile ambavyo ni mapenzi yako. Tunakushukuru kwa ile huduma ambayo wamefanya wiki hii. Tuomba ya kwamba katika mafundisho yote Bwana utaendelea kuwakumbusha yale ambayo wamekanywa, yale ambayo wameonywa kuhusu, yale ambayo wosia ambao wamepewa Bwana. Tunaomba ya kwamba itakuwa ni msingi imara
ambao utawazingira na ambao utasimama kwake, na Bwana maisha yao yatakuwa ni ya ushindi. Hawa Bwana twawabariki na twawabariki mentors wao. Asante kwa ile kazi ambayo wameifanya. Tunaomba ya kwamba hawatachoka, hawatajisikia ya kwamba hii kazi haina malipo, lakini Bwana wewe ambaye unayetulipa, hawa Bwana utawalipa 100%, ili Bwana wazidi kujua ya kwamba wewe ni Mungu na unatenda mema. We bless this teens ministry, our Heavenly Father, and we thank you for the leadership. We thank you for our sister Joyce and the committee that she works together with, our Heavenly Father. We want to thank you for the team of mentors, our Heavenly Father, that continually support this ministry. Jehovah God, we pray that in your abundance you shall remember them as they secure the future of this nation, as they secure the future of our families and the future of our church, that your favor and your blessings will be together with them. Jehovah God, we pray that you will bless these your servants. You will bless the ministry that they have rendered. For every life that they have touched this week, at Moyo Children's Home, our Heavenly Father, even in the community where they did clean up campaign, Jehovah God, we pray that you shall continue to bless them. Hawa Bwana tuwabariki. Tuwabariki familia zao zote. Tuwabariki kazi ya mikono yao. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amina, amina. Asanteni. We wish you all the best. Tuwapigie makofi. Asanteni, asanteni. Thank you so much for that. Matangazo yetu hakuna ambalo ni jipya, lakini kuwafahamisha ya kwamba Jumapili ijayo muthenya wa Kiumia nitugakorwo na mandagitari aria magoka gututhima, na muthenya wa Kiumia githimi kiria kinene tugakorwo tugikirira ni uhoro wa kurorwo murimu wa cancer. Oguo andu aria tugakorwo nao, mandagitari maria tugakorwo namo, aingi magakorwo magiconcentrate uhoro wa murimu wa cancer. Onakorwo ona mirimu eno engi nayo ni igakorwo ikirorwo, no murimu uria tugekirira tondu mwaka uyu muoroto wa medical camp itu ni uhoro wa kwimenya, uhoro wa kumenya murimu tene, na ni wega gwitikira na kumenya ati murimu wa cancer riu ni utuikite kirei kirari andu aingi muno. Kiumia giki undu uria uramakirie ni kuigua mwana wa miaka 9 adiagonizetwo na cancer. Mwana wa miaka 9 na ni cancer ya rurimi, ti ya handu hangi, cancer ya rurimi. Na family ino irageria kwiyuria atia, na muririkane andu aingi aria tuthiete tukiruzaga. We have a very high percentage ya andu makuite we wina nie njui ni undu wa murimu wa cancer. Koguo muthenya wa Kiumia tugakorwo tugikirira muno uhoro wa gucekwo na uhoro wa guikara tugicekagwo. Koguo ni tugakorwo na mandagitari, ni tuli na thibitari 5 aria tugakorwo twinao. Koguo twarikia githomo tugathie kuria nja na guku thutha nigetha tuthie turorwo uria kwagirire. Na ihoya riria ingi muhoya, please, uria ndagitari akwira ni wega gwathika. Mucemanio uria turari naguo wa mandagitari maranjira undu umwe mena thina naguo na hame iria turaigire haria. Wa mbere kuri andu mareciria haria ni thibitari na merigite kureherwo ya case ya mwana urarutirwo na kuria nja inikite guoko akarehwo haria ati hena ki, hena thibitari. Undu uria ungi, wona ndagitari aguthima akwira pressure ĩ iguru kana cukari wĩ iguru, tiga kumurakarira. We tiwe wakwira ni macini yeka atia yakwira, wakimurakarira niki na wamwariria uru, na we akwira uria macini yoiga. Tafadhali twitikire kunyitirira na gwika uguo. Koguo muthenya wa Kiumia
ucio niguo undu uria munene tugakorwo turi naguo kugerera kuri uhoro ucio. Macio mangi ni maria tuguthie tukimumenyithagia na ti maingi, no undu uria ungi ni ati kiumia giki ni tutigitwo ni andu aingi. Ni turi na family ithano, families ithano. Family ya Nancy Waithaka ni matigitwo ni mamu wao. Nancy Waithaka aikaraga oro haha Mortgage, na muthenya wa umuthi thaa 11 andu a mahoya na cell group ya Bethany na Bethsaida ni tuguthie kunyitanira hamwe na Nancy nigetha tucakae mathiko ma mamu wao. Mamu wao akoretwo rimwe guku na Kenyatta, but finally arahuruka. Mathiko ma mamu wao ni muthenya wa Tuesday mweri 19, igongona rigakorwo kuria ACK St Phillips Nyakihai nikuo mathiko mari. Mundu uria ungi ukwirirwo ni Dorcas. Dorcas ni ndamuona. Dorcas ndugiuke haha riu to ni ndakuona. Nwi ni ndakuona riu, koguo riu no muhaka ngwite haha ukahaha tu. Ni njui wina ruo mwena hospital ka andu aya eri nao tukoretwo tukihoera baba wao. Baba wao akoretwo ari in and out of hospital. Marore andu aya nio ndirenda mamuone. Andu aya eri ni matigitwo ni baba wao. Baba wao akoretwo ari thibitari, agakoma Kinjabi, agakoma kuria ni kwa Ngothi. Yes, agakoma kwa Ngothi, but finally kiumia kiu kirathirire. Ni kiumia giki last week, is it last week? Yes, last week baba wao aratorio ni mwiri na arahuruka. Mathiko ma baba wao ni muthenya wa Thursday kuria gugwitwo Karangatha Kinangovu kanitha-ini nikuo igongona rigakorwo riri. Muthenya wa umuthi thaa 11 andu a mahoya ma Ephesus na Jerusalem ni tuguka kunyitanira hamwe nao guku kanitha-ini thaa 11 guku kanitha-ini nigetha tucakae hamwe nao, also including the youth because of our brother as hospital ikaraithi. Thank you so much. Tuthie na mbere kumahoera nigetha mwathani athie na mbere kumomiriria. Mundu uria ungi utigitwo ni baba wao ni mamu wao ni mwanake ugwitwo Peter Karanja. Nao andu a itura ria Bethlehem na Judea nio meguthie kurugama hamwe na Peter Karanja umuthi. Aikaraga haria hakuhe na ofisi ya CDF, nyumba iyo hau ya gorofa hau niho aikaraga. Koguo ni tuguthie kunyitanira hamwe nake tondu ni ake ni atigitwo ni mamu wao. Mamu wao akoretwo rimwe eguku, but for the last 2 weeks amuinukia aracokire kwirwo mamu wao ni ahuruka rucini rumwe. Mathiko ma mamu wao ni muthenya wa Wednesday kuria Naikuru South Cemetery nikuo tugathie mathiko makambiriria thaa 5. Uria ungi utigitwo ni mamu wao ni engineer Mwangi. Mathiko ma mamu wao ni muthenya wa gatatu kuria All Saints Cathedral nikuo service igakorwo. Tucoke tuthie tuhurukie mamu wao Lang'ata Cemetery. Andu a Gariri na aria angi turahotire guthie muthenya wa ira ni turanyitanire hamwe nao kuria Maporomoko. Uria ungi utigitwo ni mamu wao aria tene guku ni moe mutumia ugwitwo Edith Kimani. Edith ni wa kanitha uyu tene no ni acokire agithie bururi wa Ngeretha, aikaraga bururi wa UK, nake ni atigitwo ni mamu wao. Mathiko ma mamu wao ari wa Bethsaida niguo ni wa mahoya manyu, ari wa mahoya manyu. Yes, ari wa mahoya ma mwari wa ithe witu Bethsaida. Mathiko ma mamu wao ni muthenya wa gatatu kuria PCA Gatundu. Riu uyu tondu ni hindi twamenya uhoro wake gwiciria maya tugathie thutha. Riu na aria tukuhota guthie mathiko ni tukwibanga nigetha tugathie. Andu acio othe makwirirwo ni aciari ao na ni wega kurugama hamwe nao. Na nie ni ndimwiraga na ni ngutura ndimwiraga we no wage guthie kwa ri angi, no riu Gikuyu kiugaga kena koigo kena komu wa nyina, na gutire hindi tungieheria na ndungiuga ati tondu we nduri mukwire nduguthie tondu rucio ndui
uria gukahana. Na nĩ wega kwĩruta. Andũ amwe tũragĩa thĩna mũno tondũ tũrageria gũtarĩria nũ, tondũ rĩmwe tũtionekaga. Nĩ wega kũnyitanagĩra na arĩa angĩ, na mũririkane kĩrĩkanĩro kiugaga mũndũ ũĩ gwĩka wega na ndekaga nĩkĩ ekaga? Nĩ kwĩhia ekaga atĩa? Ehagia. Rekei tũnyitanĩre hamwe na bamĩrĩ ici, tũmahoere, tũhote kũnyitanĩra hamwe nao, tũmatware mathiko, tũrũgame hamwe nao hĩndĩ ĩno ya gũkuĩrwo, tondũ gũtirĩ mbarĩ ya gũkuĩrwo. Ithuothe tũtiĩriragĩria gũkuĩrwo, no gĩkuũ nĩ gĩkaga atĩa? Nĩ gĩtũkoraga. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wona twarĩkia service harĩa nja hena gĩkombe gĩa cai na hena mbembe, koguo ũmũthĩ ti mandathi, ũmũthĩ nĩ cai na mbembe, rĩu nĩgetha ũhote gũkinya mũciĩ. Koguo ũmũthĩ ũkũnyua cai ti ndathi, rĩu ndũkũrĩa indathi, ũkũrĩa kĩ? Mbembe. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Rekei tũhũrĩre Lucy na Sharon rũhĩ, nĩguo maretwo nĩ Sharon. Yes. Ũyũ nĩ wa Esther. Ũyũ nĩ wa Esther ũrĩa arĩ leader. Mũtumia ũrĩa ũkoragwo Esther ũrĩa ũkoragwo arĩ leader, ũyũ nĩ mwarĩ. Nĩ mwarĩ, rĩu koguo ngima kiumaga kĩ? Nikio Gĩkũyũ kĩoigire menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera. Thank you so much Sharon for following the footsteps. Rĩu wĩre mami guo atakwĩra rĩu niĩ ndĩkagĩra nguo icio. Thank you so much. Nĩ ndariganĩrwo nĩ kũ Lincoln, rekei tũmũhũrĩre rũhi. Na mũndũ gwĩtwo Macharia, rekei tũmũhũrĩre rũhi. Tondũ wa gũthoma Gĩkũyũ. Mwaigua ti kĩhũthũ, ti kĩhũthũ. Thank you so much. And then thank you so much Michelle. Nĩ ũndũ wa gũthomagia nguo ĩyo. Na rĩu harĩ na rĩithe witũ inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai, nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha mũnyite na mũmenyerere. Mwathani witũ aromũkirĩre gĩthithi nĩgetha mũkenie. Mwathani aroririkana bamĩrĩ ya Nancy, aroririkana bamĩrĩ ya Dorcas na Sospita na arĩa maciarĩirwo nao, aroririkana Peter Karanja na bamĩrĩ, aririkane injinia na bamĩrĩ, aririkane mwarĩ wa ithe witũ Ide ona arĩ bũrũri-inĩ wa UK o hamwe na bamĩrĩ. Na nĩgetha andũ aya othe Mwathani ũgurarĩtie ngoro ciao na ũndũ wa kũmehereria aciari ao, wee ũtihagia ĩtĩkĩra kũhonia kĩronda kĩrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ ciao. Kũrĩ ciũria nyingĩ iria marakũria, ĩtĩkĩra Mwathani kũmacokeria. Na nĩĩtĩkĩre ihinda rĩrĩ rĩa kĩeha na maithori, kĩrathimo gĩaku na wega waku igũrũ-inĩ hamwe na andũ aya. Mĩthenya ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ũndũ wa kũhonokia aciari aya, Mwathani twaririkana mĩbango ĩyo ĩrĩ moko-inĩ maku, na nĩgetha ũtũme magongona macio magakorwo me ma kĩrathimo na gĩkeno, na andũ aya Mwathani mamũkĩre kĩrathimo gĩaku. Kĩnyitanĩra hamwe nao mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa tũtanyĩte na tũkerirĩria, Mwathani ũtũrathime na ũtwĩke wega. Thengio nĩ tondũ wa gũtũririkania ũrĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ. Nĩtũgũkũhoya nĩgetha mũbango ũcio ũthiĩ ũkĩguũkaga gatagatĩ-inĩ ka moritũ na mathĩna marĩa tũkũgerera thĩinĩ wamo. Twahoya nĩgetha ũtũrathime tumagarie na kĩrathimo gĩaku. Na rĩu inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai, nĩtwamũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũrĩa mwene kũũmanĩrĩria aromũmĩrĩria. Ngai ũrĩa mwene kũrathima ta ũrĩa twaririkanio nĩ Lucy aromũrathima. Ngai ũrĩa ũcokagia mahoya ma andũ ake arocokia mahoya manyu. Ngai ũrĩa ũrathimaga andũ moimagara gũthiĩ kũmatha nĩgetha mone aromũrathimĩra nĩgetha moimagara kiumia gĩkĩ muone.
Ngai ũrĩa warathimire Iburahĩmu thĩinĩ wa ũhiũ na ũrĩmi arorathima mĩgũnda yanyu, arorathima ciugo cianyu kũrĩa mũrĩithagia, arorathima biacara cianyu, arorathima kũrĩa mwandĩkĩtwo mawĩra. Ngai mwene hinya wothe aromũtongoria kũrĩa guothe mũgũthiĩ kiumia-inĩ gĩkĩ, na aromũrathima na aromwĩka wega. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kũrĩa mũgũthiĩ kuuma rĩu nginya tene na tene. Mũgĩe na wiki njega. Rĩu arĩa tũratigĩrĩrwo moko no gũtũmĩra kũmenyera nĩgetha tũthiĩ tũigĩrĩre andũ igĩrĩrwo moko. Mũgĩe na wiki njega. God bless you so much. Thank you. Moko. Thank you so much. Ũnongoria Mwathani Jesũ ndũkĩrore mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũhe smile. Ndũmwĩre agĩe na wiki. Just give mũhe a smile. Onokorwo no we ũheetwo na kiumia gĩkĩ. Rĩu no mwĩre agĩe na wiki.